Arimi a kahũa ithĩ-inĩ ciothe iria rungu rwa thathaitĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyetie mũcemanio-inĩ wa mwanya gĩthĩ-inĩ kĩa Mũtitũ nĩguo kũmenyithio mathabu ma thathaitĩ ĩno, ĩndĩ mathirĩ nĩmo mamakũrĩire maitho. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa thathaitĩ ĩno Joseph Maina Mũrage wa Aramu, makĩoya ũrũgamĩri wa thathaitĩ ĩno marakorire kũrĩ na ngombo nyingĩ iria cioetwo na imwe na itiarĩ igune mũrĩmi. Thirĩ wa mirioni 16.1 o thĩinĩ wa Equity Bank na ũtianarĩbĩka marĩba mathirĩ arĩa angĩ. Thirĩ ũrĩa marĩbire nĩ ũrĩa makuĩte wa mirioni 40 kuma Fortune Sacco magĩtwara kũndũ gũgwĩtwo Fortune makĩrĩba hamwe na interest kĩndũ 44 million, magĩcoka makĩrĩba CMS 68 million, magĩũka makĩbũra propaganda makiuga Gakũmi nĩ karonekire. Nĩ mugaga Gakũmi karokĩra kũ? Mendaga mbeca icio nĩ manengerete commissioner atĩ nĩ mbeca cia input nĩgetha icokio nĩgetha mekwo atĩa mamũrĩbe. Maina augĩte kũrĩ na mĩgũnda yagũrirwo na mbeca cia arĩmi ĩrĩa na itaitũ itiũĩkaine kũrĩa cigĩtwo, na no hĩndĩ marathiĩ na mbere na gũthuthuria nĩguo icokio kũrĩ thathaitĩ ĩno. Mũgũnda ũcio wagũrĩtwo na succession, na wagũrwo na succession nĩ tũramĩkinyithirie kinyeira nĩyo tũrabotire kũmenya taito ĩtiũĩkaine kũrĩa ĩrĩ. No mũgũnda twarora sachi ũrathoma Mutira Farmers Cooperative Society. Mathirĩ maya nĩmo macũngĩrĩirie arĩmi thathaitĩ ĩno kwaga baita ya kahũa kao, makiuga o mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka na nĩkĩo matuire matua ma kũingata ũrũgamĩrĩri warĩ hau kabere. Ũhoro wa mũgũnda wa nyũmba thirĩ ũrĩa wĩkuo nĩ twerwo, twacoka twerwo kwĩna mbeca ciĩ bengi icio nĩ twamenyithio, na twacoka twerwo mũgũnda witũ wa Mũthaiga taitũ yaguo ĩ process-inĩ nĩ gwethwo kũrĩa ĩrĩ. Arĩmi aya maugĩte marĩ na mwĩhoko na ũrũgamĩri mwerũ wa gũtigĩrĩra mbeca cia mũrĩmi nĩ ciacoka na makorwo makĩrĩhwo kahũa kao wega. Koretwo na ngoroba ĩhoka gumo, tũtirĩ twamenya piũ yakirwo nĩ bengi ĩrĩkũ. Ngoroba ĩyo ũrĩa ĩrĩ harĩa tũkinyĩtie kũrĩ ithuĩ ta arĩmi tũtirĩ twamenya nginya ũmũthĩ, no rĩu tũrehoka twĩna this new management nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ maingĩ mũno. Rĩu arũgamĩrĩri aya morĩtie arĩmi gũkorwo na ũkirĩrĩria kuona marĩ kĩbarũ-inĩ gĩa gũcokia riri wa thathaitĩ ĩno ya Mũtira. Nĩ tũkũmũtungatĩra na binya witũ wothe. Nĩ mũrona tũ njamba njerũ na njamba njĩthĩ tũkũruta wĩra na nĩ mũgũkena. Nĩ ithuĩ nĩ tũkwenda support yanyu tondũ kahũa nĩ production na quality. Andũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩthĩ-inĩ gĩa kahũa kĩa Mũtitũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.